Tharĩkĩra ya nyamũ cia gĩthaka mwena wa Moro ũkoretwo ũrĩ ũndũ ũrĩa ũgiĩte aikari a mwena ũyũ arĩa makoretwo magĩtara hathara nene thutha wa mahiũ mao makĩria ng'ondu na mbũri kũragwo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ aikari a mwena ũyũ nĩ hathara maratara thutha wa mbũri makĩria ma 10 kũragwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa marekũĩra nĩ ngarĩ. Aikari aya maraikara na hahũ amu nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mbũri ciao mahinda kwa mahinda ta ũrĩa Edith Kamau ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mbũri ciao ciũragĩtwo aratarĩria. Kutoka Kenyatta Phase 3 between 20 acres and Kenyatta, na tuko na stress na nimestuka sana kwa sababu hapa tuko na mnyama hata hatujui, kwa sababu mbuzi zangu zilikuliwa mbuzi 5 jana na chui, hatujui kama ni chui ama ni umbwa, na nimeenda hasara sana. Edith oragĩirwo mbũri 5 iria nĩ imwe wa gatagatĩ ka mbũri makĩria ma 10 iria ciũragĩtwo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ kunwo moko harĩ kĩo kĩao kĩa ũrĩithia wa mahiũ maya nĩmo makoragwo mehokete harĩ kwĩyethera mbeca. Hizo mbuzi ndio huwa mimi ninategemea kwa sababu mzee anakuaga mgonjwa. Sasa niko na watoto wenye wanaenda shule, sijui nianze wapi, nimalizie wapi. Stress zimenijaa, pressure ndio hiyo, hata sijui. Kuma itũra rĩrĩ tũgathiĩ itũra rĩrĩa mariganĩtie kũrĩa nakuo tũrakora mũciĩ ũngĩ ũragĩtwo mbũri 8 no nyamũ ĩno makauga hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ ĩno nĩ nene. Hii ni hatari sana na hasa zaidi sana katika maisha ya binadamu, na niseme ya kwamba ni juzi tu shule zilifunguliwa na watoto huwa wanaamkia asubuhi sana muda wa kama thenashara ama thenashara na nusu hivi kuenda shule. Rĩu aikari aya nĩ makaire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩta nyamũ ĩno ĩrĩa marauga ĩkwenda kũnyitwo kuona nĩ ĩrehete hathara nene gũkũ nao magetigĩra gũtharĩkĩrwo nĩyo. Ningeomba serikali ama nauliza serikali wachukue hili jukumu kwa njia haraka sana, na hasa zaidi sana department ya KWS Kenya Wildlife Services waweze kujua ni njia gani vile watatumia kuweza kupata huyu mnyama asiendelee kunyanyasa wananchi hapa upande wa Kenyatta. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.